tukiaria horo wa ministry ni tuonete effort iramikwo no muciari mwega riria mwana wake arakura ni akoragwo akimenya mwana uyu wakwa na ndimwendete hindi akagia na kindu gitagwo magego ma iria na magego mau nake igua ruo no ngamakura niguo akagia magego permanent. Yes. No anyita ko ni kuga atiriri angikorwo nima thaici ni twina kundu kuria guothe ko grabitwo na kundu kuria guothe kwagirwo gukorwo kwi riparian land na kwi andu meko taru nguhe example. Yes. Handu hetagwo Manguo kuria kuria Limuru ni hari Manguo wetland iria drive fast Limuru ugithie na Ikuru ni ukumiona nene muno handu he nyoni nyingi muno. Handu hau hena title deed 54 title deed. No anyita na title deeds icio ciaheanirwo hakuhi miaka 30 mihituku. Uguo ni kuga atiriri thaici ukiaria horo wa title deed imwe ri nduraria horo wa mundu umwe, uraria horo wa andu family inyitanite ati mugunda uyu wari wa guka ko riu turi andu 10 kana andu 20 turakleim kia kiu. So undu wa mbere thirikari aguo gwika ni gukinyukia ikinya igekinyira handu ta hau ikoiga asa this is riparian land this is the wetland iria aguo ku reclaim. Ungirora thaici twina wetland etagwo Yala. Yala nayo njigua ni agrabirwo nginya kundu kungi gugithie kukiheo private investor agithie akene agianjia guko develop. Thirikari riu yaguo ikinyire yuge asa enough is enough. Kindu giothe gitagwo ecosystem na kina riparian land giothe ni tugucokia. Atiriri ke tucutha hanini mbura no ya muniko ni ngwicie ni rafundithirie andu maundu maingi muno. Let me go back to Nairobi County. When Nairobi County